Thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa kaunti ya Nyeri, famĩlĩ ya Oscar King'ori mokĩte kũrehe mamu wao ũrĩa ũbatiĩ gũkoma nĩguo aheo ũrigiti makĩria, no matiteithĩkĩte thengia wa gũkorwo nĩ andĩkithĩtio mũtambo-inĩ mwerũ wa SHA na makarĩhĩra nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ. Turarĩ tũkĩtwo admission ũmũthĩ. Unfortunately, rĩrĩa kandi yakĩonania akĩruta kandi yerwo ti eligible. Na twĩna nginya M-Pesa kodi iria tũrakĩrĩhire nacio. Na tutikiwe niki gukorwo uhoro wothe wa mamu wao ni uroneka mutambo-ini wa SHA gucoka gutuika ndangirigitwo ni undu tumite magagae matoi gwa kurora tikiwe cha ino kana chida whatever uria retwo uria igutukinyia karirie kaharmonizwo riu arwaru magi guikara maki na mathina mao kana ni atia to dig deep into our pockets riu tukirihe riu kana twike atia. Oro gũkũ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nyeri no tũcemanĩtie na Anne Wanjiru arehete mamu wao ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo cancer na agatwĩra kuma NHIF yahingwo makoretwo makĩrĩhĩra ũrigiti wake nĩ gũkorwo matiroĩ ũhoro wa SHA. Na kũrĩha gwitũ na cash nĩ gũkorwo tũtiũĩ ũhoro wa SHA ũrĩa ĩrathiaga na nĩtũhũthĩte mbeca nyingĩ tondũ rĩũka nĩ tũkagĩrwo ndawa ya ngiri thate no rĩrĩa tũrokire kũmenya SHA nĩ ĩraruta wĩra rĩ tũrona nĩ kwenda tũteithĩtie o handũ no twagĩte kũhũthĩra nĩ kwaga kũmenya. Thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa St Joseph Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na kuo tũcemanĩtie na arwaru arĩa magunĩkĩte na mũbango wa SHA no magatarĩria mathĩna kĩhĩri marĩa macemanĩtie namo. Mama amejifungua wakati wameenda kuclaim wakapata kuna small challenge ya gender. Mama aliwekwa pale hawakuweka gender, sasa ikabidi nihangaike sana, nimetravel mpaka Nakuru ndio ikarekebishwa. Ndi mundu employed ni thirikari na ni transferirwo ni thirikari no hakinya ni kuruta wira niratuheire changamoto irabidire ndaithio na process yo niratekire time although ni acokire ratuteithia. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ marauga ona makĩendaga gũteithia arwaru a SHA no maremwo kuona kũrĩ na mathirĩ ma NHIF matarĩ mararĩhwo ũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie mũno. Tutirĩ na mbeca cia kugura dawa, cia kuriha mathirĩ maria tukombete ma dawa, ona cia kugura ogonota ndigi kana dawa cia thieta, nĩ tũngĩhoya thirikari kindly maturihe. Thirikari nĩ ĩranĩirie atĩ ciringi bilioni 3 cia mathirĩ maria NHIF ĩtarĩhĩte mathibitarĩ nĩ irĩkĩte kũrekererio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.